Kĩgĩna kĩrĩa kĩratanyĩtwo gũkũria thibitarĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ kaunti-inĩ ya Kiambu gĩkũhũthĩka gũkũria thibitarĩ cia matũũra, kuona thirikari nene nĩ ĩnyitĩte itemi harĩ gũteithia thibitarĩ iria nene na iria iratungatĩra arwaru a COVID-19 kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ twarokĩtĩte mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa health, tũkahoya to thirikari nene irahota gũteithia mathibitarĩ mau ma level 5 kwambata, nacio mbeca iria twarokĩtĩte cia gũteithia mathibitarĩ ikorwo igĩteithia kuma level 3 level 4 nigetha nacio cihote gũtuĩka nĩ cigũkĩra. Gũkũ rari nĩ twarehire generator, gũtira tũrakwĩna generator ya thitima ciora gũtingĩrahotire gwĩka operation, na nyũmba ĩyo yakĩtwo tene mũno, no rĩu nĩ twamĩhingũra ĩ theater, andũ no matuĩke operated on, kana nĩ andũ a accident along this road, kana nĩ expectant mothers. Kĩgĩna makĩria nĩ kĩgaĩtwo kũgũra ndawa cia gũtigĩrĩra thibitarĩ cia matũũra irĩ na ndawa cia kũgitĩra mĩrimũ ĩngĩtiga COVID-19 na arigitani kuongererwo, gũkũ motungata mangĩ makĩrehwo hakuhĩ na mũingĩ. Koguo gũthiĩ na mbere nĩ tũrahoya kũnyitanĩra tu county government ona thirikari nene ihote gũteithia thĩinĩ wa sub county ya Rari, na nigetha mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthĩnia andũ kwa ihinda inene, rĩu twĩna kamweke gaka ga kũhota gũkorwo tũgĩthondeka facilities citũ cia mathibitarĩ, tũkorwo tũgĩteithia andũ acio, na nigetha rĩngĩ nigetha ona kũngĩkorwo gũkiumĩra mũrimũ ta ũyũ gwĩku wa COVID-19 tũkahota kũrũaga na mathĩna marĩa makoretwo magĩthĩnia andũ. Mathibitarĩ mangĩ marĩa marĩ ikĩro cia thĩ magĩtanywo kũrĩkio, thibitarĩ cia Thogoto, Rari na Gĩthũngũri ikĩheo mweke wa mbere, kũrĩa arĩa mahetwo kandarathi cia waki matanyĩtwo gũcoka nĩguo marĩkie gwaka. Nĩ gũkoretwo kwĩna declaration nyingĩ mũno cia kuga atĩ health ĩheo 15%, 25%, rĩu nĩ hĩndĩ tuonete atĩ health ona no ĩkue 40% kana 50%. Koguo ithuĩ priority itũ ya mbere nĩ delivery ya ũgima wa mwĩrĩ. Wona ũgima wa mwĩrĩ wakorwo wĩ mwega, tucoke rĩu ũhoro wa barabara, tucoke ũhoro wa maĩ, tucoke ũhoro wa gũkorwo twĩna mbeca mũhuko. Nĩ mũbango ũrĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ naguo nĩguo gũtigĩrĩra arwaru na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ yatungatĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.